Athurage Ciamũgeria na mwa Ũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria andũ aingĩ nekinene Ngai nagĩra ona gũitĩ amathayo nĩ Ngai ũitanagĩrĩria ũrĩa nĩ Ngai arũa andũ mamenye nĩ mũra tongoria. Nĩ njũĩ nĩ hwainĩ na andũ nĩ manoga na nĩ njũĩ ti itherũ nĩ weyũmĩrĩria nginya igongona rĩoywo. Mũthenya waku Ngai nĩ agetĩkĩria andũ magweterere nginya kũrĩke. Ndikuoya mahinda maku no nĩ ngwenda atungatĩri moke na gũkũ getha tũthiũrũrũke ta tũgũthiũrũrũkĩria mwarĩ ũyũ, nawe uge ameni wĩetũrĩre na thayũ. Ngai akumio. Atungatĩri na acio mwaikara nginya thaa ĩno nawe ũtagũgĩtũmena na inyuĩ mũkoke tu tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ũkoka, just come close to us, yeah? Ũka tu, ũka, ũka tu nawe mwarĩ witũ ũrũgame o haha nĩ ngũkena. Twakũria mwathani ta ũrĩa woririo na ndungata yaku ĩ Daudi ĩkaĩ watũtiga ĩtũhonokie nĩ twagũthaitha mwathani hiũha ũtũteithie twakuoya oi mwatha ndaciarirwo thĩno thĩno ndirĩ ũru wa gũkũ itoĩ Jesu ũiũka ũteithie twakwo na ngoro mwatha matukũ nĩ maingĩ Jesu ĩrĩa tũikarĩte ũru-inĩ ĩ mwathani yo Jesu twakuoya na ngoro ĩ mwathani hiũha. Andũ aya maturĩtie maru nĩ ngwenda gũkwĩra kĩheo gĩtihotagwo na nĩ kĩhotanaga. Ũyũ arũgamĩtio haha nĩ kĩheo na kĩheo nĩkĩo tũu tũkũnengera mwathani arute wĩra ũrĩa endete ũyũ atuĩke Ngai akumio na gũtirĩ mũndũ wagaga ũtĩo ũrĩa ũngĩ we atĩagwo. Tambũrũkia moko maku na gũkũ nĩgetha tũrathime mwana ũyũ. Baba ta ũrĩa ũtũraga muoyo mbuku-inĩ yaku nĩ kuoywo thaa ici nĩ tũgoka haha niĩ na ndungata yaku bishop nĩ twarũgama baba matu na athuri a kĩgongona na atungatĩri arĩa angĩ twahoya atĩrĩrĩ mwathani ihinda rĩrĩa Ngai warememwo mwarĩ ũyũ baba matu-inĩ ithe witũ akomaga hau baba matu-inĩ arĩ rĩrĩa agwĩtire ithuĩ nĩ ithuĩ wonire arĩ wega tũke tũhingie ũira nĩ atĩ nĩ ũkũrathima mwana ũyũ. Ĩtĩkĩra Ngai wa arĩa me mũithe witũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo kĩheo gĩkĩ gĩtikaingĩrĩrio rĩngĩ ndakagere ruo-inĩ rĩngĩ ndakae gwĩtwo mũndũ wa thĩna rĩngĩ rĩu mũkũre no mũkũre na mata ũrĩa waugire ũyũ nĩ agĩthiĩ na mbarare mũno ahingũrĩrwo mĩrango ĩrĩa arahingĩte igũrũ na thĩ nĩ kuga ũguo atĩ ũyũ rĩu nĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gwaku gũtirĩ mbia nyingĩ kĩheo gĩtigũragwo na mbeca gĩtinditamainagwo nĩ mbeca rĩu nĩ tũĩ nĩ ũkũhingũra we ũhingũraga mĩrango hingũrĩra mwana ũyũ hingũrĩra mwana ũyũ maguta marĩa rĩu tũkũmwaka marweheria wa matu-inĩ thĩna ũrĩa atũire naguo angĩanjia na kĩndũ kĩnini nĩ kĩingĩhage angĩkorwo Ngai nĩ aranyararagwo ndakanyararwo ũthingu-inĩ wake Jehova Ngai Roho Mũtheru na Jesu mwathani witũ. Jehova Ngai mũrathime. Nĩ kũrĩ thĩna ũgĩaga nĩ ũndũ wa mbarĩ rĩtwa Ageka ũrĩa arĩ na andũ matakũgĩa. Rĩu ũyũ baba matu-inĩ mwĩke deliverance ya matu-inĩ. Na ũyũ arutwo baba matu-inĩ kũrĩ andũ arĩa magaga. Rĩu agatuĩka nĩ arĩgĩaga. Jehova Ngai mũkũre. Jehova Ngai mũkũre. Sikia konterera. Rĩu na tondũ Ngai wa arĩa me ithe witũ nĩ twamũgwatia ngwatio tũrĩ andũ aingĩ, wĩtĩkĩrie mwarĩ ũyũ baba matu-inĩ ithe witũ angĩkagĩa ndakanatige ũngĩ ũtarĩ, nĩ agĩkũrage arĩa angĩ mĩnoga ĩrĩa ĩnoga ũmũthĩ ya maru, wĩtĩkĩre gũtuĩke nĩ igongona aruta, twakĩmwamũrania na ũru ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Karo ũguo nĩ mamu wanyu. Thank you. Ithe witũ, mwarĩ ũyũ nĩ okĩte haha eyonere Ngai ũgĩka wega harĩa manaugĩrĩrio mũno na makamenwo, gũgĩtuĩka matikugĩrĩrio rĩngĩ, na gũgĩtuĩke keba matu-inĩ njata ĩno to gũkũ twamĩhingũrĩra. Mwarĩ ũyũ nĩ agakena arĩ rũraya na kũrĩa kũngĩ, one mwana ũyũ baba matu-inĩ ũrĩa ũkũmwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa akirĩrĩirie mwana ũyũ akĩaga baba matu-inĩ kũmũruta nda. Nĩ twacokeria gĩtĩ gĩaku ngatho nĩ ũndũ wa mwarĩ ũyũ, kĩmũrathime ũkĩrathima mwarĩ ũthingu-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Engera maguta macio. Igongona itheru, ihinda rĩrakinya rĩa kĩrĩkanĩro, rĩrĩra mahĩtia marĩa ngũhĩtirie na ritũ, Ngai wakwa itekũmenya. Oi, ndagũthaitha Mwathani, ndĩmatũgathiĩ njerue, ũnjitĩrĩrie thakame, oi, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Ndũkandekere. Geria Ngai wakwa, thũ ciakwa itigakene, caĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru Ngai, oi, ringwo nĩ tha ĩneneia rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha Mwathani, ndamatũgathiĩ njerue, ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ, nduĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ. Witũ nĩ twamũkĩra baba matu-inĩ ũtugi umanĩte Ngai wa arĩa me ithe witũ na kĩgongona, nĩgetha ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ kĩgongona kĩrĩa gĩa thĩna kĩngĩkaria gĩkĩ kĩambararage, gĩkanie kĩu kĩngĩ, gĩkanie kĩu kĩngĩ, gĩkanie kĩu kĩngĩ. Rĩu kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere mwarĩ ũyũ ona angĩgagĩthondeka mũciĩ, rĩtwa rĩa thĩna rĩtikanakorwo rĩkĩtarwo mũhari-inĩ wake. Ũtugi-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru mũkũũri witũ. Amen. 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 Aya, Jesu, kĩrũgame, rekerai rĩngĩ. Mũtongire, mũtongire, mũtongire. Thank you. Ũkoka na gũkũ we wĩyonagĩre. Ngai akumio. Wahango, rira ndĩmuona. Mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire, atũra ngũgocaga ndũkandie kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai atũrathime. Amen. Mũrĩithia witũ Karangũ nĩ eka wega. Ũrĩa waikara ngũrũhĩ. Nĩ ndikũmenyaga. We nawe ũngĩona mũtumia nĩ athire gũtonga hanyũka. Ai. Ai. Ugai ugai bishop akĩrekerwo. No niĩ nĩo matakũndehagĩra, Karangũ nĩo wandehera. Rĩu erĩ. Hatirĩ andũ ona amwe ndorete gatagatĩ. Ngai arotũma mũtuĩke amwe. Ngai arotũma mũtuĩke amwe. Kũrogĩtuĩka gũtikũgĩa mũhaka. Ũthingu-inĩ wa Ngai ngũhoya njokie ngatho. Kĩreke tũhoe wĩ hamwe. Ngoro nĩ yathera. Wĩna thayũ. Na tondũ Ngai wa arĩa me ithe witũ nĩ ũtũraga, nĩ ndacokia ngatho wa matu-inĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ, nĩ ũndũ nĩ etĩkĩrĩtie baba matu-inĩ ũhoro ũyũ baba matu-inĩ ũthiĩ na mbere. Gĩtĩkĩre Ngai wa arĩa me muoyo kĩrathimo gĩkinyanĩre, na gwĩtuĩkĩka Ngai wa arĩa me muoyo gũtingĩgĩa thĩna gĩtagatĩ-inĩ baba matu-inĩ gĩa gũkĩrathima mũciĩ ũyũ. Ndamarathima ũtugi-inĩ wa Ngai Roho Mũtheru na Jesu Mwathani witũ. Jehova Ngai marathime. Marathimwo nĩ Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ. Thank you, thank you. Mũraithe witũ Paul nĩ ũndũ wa kanitha na mũraithe witũ Karangũ. Ithe wa mũraya, let me use that word. Ndĩna gĩtĩo nawe mũno nĩ ũndũ nĩ kũngĩ gũkinyĩte ihinda ũkauga tiguo, na ndĩna gĩtĩo rita rĩngĩ tondũ wonio kanyau ndainũka na mbica ĩyo. Kanyau erwo ngoro yake ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe kuaga. Ngai ithe witũ, me athuri acio mauma haha. Where are you? Where are you, Paul? Where are you, Paulo? Garana, ngwendaga kũhoya Ngai nĩ ũndũ waku. Karango, ngwendaga kũhoya Ngai nĩ ũndũ waku. Ũka ithuothe tũrathime Karango. Ndiĩkaga ũguo, no nĩ ngwĩka ũguo. Andũ arĩa aingĩ manaheo indo nĩ Ngai manarega gũcoka kũririkana thĩni, no rĩu ũyũ nginya aronio atĩ ngoro yake nĩ ĩrigithĩtie andũ. Athuri, tambũrũkiai moko na Ngai atũme wĩke igongona rũraya wĩroreirwo nĩ andũ. Ngamenya ũmũthĩ nĩ ndaratha. Hallelujah. Ĩngwĩtana kũrĩa maro Mathiaga. Ĩ marĩa metanagwo na ĩ nĩgetha njĩtĩkwo matu-inĩ, ĩ kĩnjigue. Kĩnjigue. Ĩnjĩte. Ithe witũ, ndambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ waheanire ũkĩringwo nĩ tha mũno. Ithuĩ ngurubu ya andũ arĩa twĩtĩkĩtie taroti, ũkĩona mũrũguo aumĩte kũndũ kũnene, rĩrĩa aiguire thĩna nĩ umagwo, araririkana onake he hingo anakorwo gĩtĩkĩra mĩrigo ĩrĩa akuĩte ũmũthĩ. Ithe witũ, tũrĩ o gũkũ na twĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, tũrĩrorera ba matu-inĩ ũkĩrĩha ũtungata wa mũndũ ũrĩa wanakua mũthĩni. Ihinda rĩna rĩrĩa rĩgũka, thũ cia ndungata yaku ituĩke thũ ciaku, amũhanyũkia mamũtuĩke nĩ akũhanyũkia. Angĩkorwo Ngai ithe witũ nĩ akona cira, ũkarũgama cira-inĩ ũcio ũririkanĩte mũthenya ũyũ. Ndahoya ũmũrangĩre mwena na mwena no tuĩke Ngai wake rĩu na rĩrĩa thĩ ĩngĩrũra guoko-inĩ gwake. Angĩkenyitĩra mũthĩni, angĩkenyitĩra mũndũ ba matu-inĩ ũkũigua ũru, angĩkauma nja ya bũrũri ũyũ agũkaĩre, akanyitwo Ngai waramemwo nĩ araika a matu-inĩ, ũthĩnjĩri ũkinyanĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtĩte na agatea kĩgongona. Mũteithie ngoro cia andũ aikũnenehie wĩra ũcio twaũrathima ũthamaki-inĩ wa Jehova Ngai, Roho Mũtheru na Jesu Mwathani witũ. Ngai akwendage, Ngai agũtũgĩrie, kĩgongona gĩkwaragĩrĩrie. Ndahoya, ndacokia ngatho. Amen. Hũrĩrai mũrũ wa ithe witũ rũhĩ. Karibu sana, ndungata yake. Amen. Na gĩtĩo kĩnene, no tũremwo nĩ kũrathima atungatĩri aitũ, tondũ aya nĩo mena kĩrathimo na nĩo matũrathimaga. No tũgerere kwĩ Ngai tuoete moko na igũrũ. Oyai moko manyu na igũrũ, tondũ no tũremwo nĩ kũmũrathima tondũ tũtingĩhota, na ithuĩ nĩ tũĩ atĩ na inyuĩ nĩ kũmwĩhoya mũrũgame na igũrũ. Inyuĩ mwĩ mwena ũyũ, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ tu na gĩtĩo. Jose wa Bidan na acio angĩ othe, rũgamai karo. Atungatĩri aya aitũ nĩ matwĩkaga wega mũno. Igongona o rĩothe, ona rĩngĩkorwo rĩrĩ ithaka atĩa, rĩtarĩ na atungatĩri, igongona rĩu rĩtikoragwo rĩkinyanĩire. Ĩkana itiguo? Na tondũ twameta nĩ mokaga na magatũthaithĩra Ngai kĩrĩa twĩnakĩo ũmũthĩ na kĩrĩa tũkũgĩa. Aya nĩo merĩte Ngai atũhe, nake tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ aiguaga, agatũhe. Oyai moko na igũrũ, mwĩre Ngai amarathime. Ugai Ngai amarathime, ugai Ngai amahe ũingĩ wa matukũ. No tũremwo nĩ kũmũhoera, no ithuĩ twathaitha Ngai witũ, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa inyuĩ mũmwĩtaga baba, na tondũ nĩ tũĩ nĩ atũiguaga, aromũrathima. Asante, tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ kwenda kwaria kiugo kĩmwe. Ũka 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 sebet.